MCA ya ambunge ya Kirinyaga marutite kiraniro gia gukahoya urekeri kuma kuri utongoria wa mbunge ni undu wa gututhura gicanjama kiria kiari hakuhi gututhura bara hindi ya ndereti ya kuhagura gavana wa kaunti no Anne Waiguru. Bara ici ciatumire mahamurithio kuma cikaro-ini cia mbunge kwa ihinda ari ta njira ya kumaherithia indi makihanyuka igoti-ini gutetia itua riri. Koguo na ithuĩ tũbana ta andũ arĩa twa gĩkĩbagũrĩtwe nĩ twokĩte tũgakĩthiĩ igoti-inĩ no nĩ ũndũ wa spirit ya ũiguano na gũkorwo andũ nĩ marenda kũruta wĩra me ũndũ ũmwe na nĩ tũthiĩte na mbere na kũiguana nĩkĩo tũrawithindũrũire cira na nĩgetha tũbote kũruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kirinyaga na mbunge ĩmwe ĩnyitanĩte ũguo nĩguo ĩnyitanĩte ibinda rĩrĩ. Kurarĩ na cira tũrĩa twarĩte nĩ ũndũ wa county assembly itũ ya Kirinyaga tondũ nĩ twarutĩtwe mbunge turauga ibinda rĩa handshake itũ tũbana Kirinyaga na tũbana county assembly ya Kirinyaga onero nĩ rĩkinyu andũ makorwo nĩ maraiguana executive maiguana na assembly kwa na mbara tũiguana ithuothe ku assembly tũkorwo na handshake nĩgetha na ithuĩ tũbote kũrutĩra Wanjiku ũrĩa tũtũmire wĩra. MCA wa Karumande Anthony Munene oigĩte atĩ ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wĩrutĩri wao harĩ gũtwarithia ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ma Kirinyaga matinacirĩrĩrwo na njĩra ya haro nĩcio itũmi iria marũgamĩtie magĩteanĩria cira ũrĩa mahandĩte igoti-inĩ. Mĩario ĩrĩa twarĩtie bingo ĩyo kwarĩ na emotional ya mĩthemba ĩyo gũtĩ mũndũ ũtarĩtie na rĩu nĩ ũndũ wa spirit ya oneness nikio turaugire ni twacungire mubera akorwo kwi mundu twabitirie namo maratucunga mubera ara namo maikora matubitirie na riu nundu wa oneness iyo na kuiguana nikio turarutire cira igoti-ini tuthi na mbere na kuruta wira. MCA ya aria makoragwo makinyita mbaru gavana Anne Waiguru mathitwo maikare nja wa mbunge kwa ihinda ritanyihiire mĩeri 3 na matikoretwo makinyita itemi nginyagia mĩcemanio-inĩ ya kamĩtĩ. Decision turamekire tondu turaugire Kirinyaga nĩ kĩnene gũkĩra mũndũ niĩ mbanacomba Kirinyaga nĩ kĩnene kũngira na Wanjiku ũrĩa athurire nĩwe ena wĩigĩrĩrĩki ndĩna wĩigĩrĩrĩki wake wa gũka kũmũrepresent mbunge na ndĩrauga Wanjiku ũcio ena binya kũngira ndĩ nyiki. Mweri mũthiru gavana Anne Waiguru na mbunge ya Kirinyaga nĩ maiguanire igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya kũrutithania wĩra thutha wa ndũgamano iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Report was written. Thank you, but I reject.